Twina Bona Eric Wajohi thĩinĩ wa studio rũcinĩ rũrũ na akoragwo governance expert. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũroka. Twina wakiri mũrata wakwa haha wakine Zaki Kinuthia na twina mheshimiwa wa kũrĩa Ndaragwa mheshimiwa John Makioni. Tongoria nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũroka twaranĩrie rũcinĩ rũrũ. Tũrenda kwarĩrĩria ciĩgiĩ igoti rĩrĩ rĩrĩa rĩtũmĩte mũkenya o wothe harĩa arĩ tiga arĩa makoragwo mena mbeca maigue ruo rũingĩ mũno na makaigua mena kĩgirĩko kĩingĩ mũno tondu kĩũria kĩrĩa kĩnene mũno akenya marorania nĩ atĩrĩrĩ tũngĩgakinya kuga atĩ Wanjikũ nĩ ekuongererwo igoti rĩ nĩ tũ exhausted kana nĩ tũninĩte mĩeke ĩrĩa ĩngĩ yothe ya gwetherera mbeca na o rĩrĩ akenya marakaya kumana na kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre makĩria thutha wa kũgathĩkwo kwa igoti rĩa VAT rĩa gĩcunjĩ kĩa 16 harĩ igana thĩinĩ wa indo iria ciumanaga na maguta mawoni ngũrani no marathiĩ na mbere kwĩyumĩria ũrĩa bũrũri ũngĩonera mbeca ũtekũhinyĩrĩria akenya kũringana na mũmbunge wa Soi Caleb Kostany mũingĩ ũngĩeheria mbunge ya Senate ambunge a gũthukio o ũndũ ũmwe na MCAs a gũthukio bũrũri no ũhonokie mabilioni ma mbeca na ngarama ya mũtũrĩre ũhũthe. Kũringana na mendekithia marĩa mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Soi kaunti-inĩ wa Singishu andĩkĩire spika wa mbunge ya bũrũri Justin Muturi bũrũri ũkoretwo ũgĩitanga mbeca cia mũingĩ kũrĩha mĩcara ya maseneta ambunge a gũthukio arũgamĩrĩri atumia ũndũ ũmwe na arũgamĩrĩri a wodi a gũthukio. Kugerera marũa maya rĩu Kostani arenda mbunge gathĩke watho wa gũteanĩria iturwa ici nĩguo kũhũthĩria ngarama ya kũrĩha igoti kũrĩ Wanjikũ ũrĩa ũhatĩrĩirio nĩ maruta kĩondorita marĩa thirikari ĩmũgathĩkĩire akoragwo akĩrĩha. Rĩrĩ tirio rita rĩa mbere mendekithia ta maya gũtemanio no hihi nĩ marĩ na umithio wa kĩmbeca mangĩrehe kũrĩ mũingĩ wa bũrũri. Mbunge ya Senate ikoragwo na maseneta 67 kũrĩa o mũndũ arĩhagwo mũcara wa ciringi 740 o mweri na ũguo nĩ kuga mbunge ĩno ĩngĩninwo mũingĩ ũngĩhonokagia ciringi milioni 595 o mwaka. Mbunge ya bũrũri ikoragwo na arũgamĩrĩri atumia 47 na mbunge 12 ya gũthukio kũrĩa o mũndũ amũkagĩra mũcara na njoherera cia cikaro na thabarĩ itanyihĩire ciringi milioni 1.1 o mweri. Iturwa ici ingĩteanĩrio bũrũri ũngĩhonokia ciringi milioni 778 o mwaka. Iturwa-inĩ cia arũgamĩrĩri a wodi ya gũthukio haha nĩho mbũri ĩkuĩire tatha. Bũrũri ũrĩ na arũgamĩrĩri a wodi ya gũthukio 800 kũrĩa o mũndũ amũkagĩra mũcara wa ciringi 123 na wanyitithanio na marĩhi ma njoherera ũndũ ũmwe na cikaro o mũndũ ndagakũinũka na ciringi itanyihĩire 500 o mweri. Ici ciaturanĩrwo o mwaka bũrũri ũngĩhonokia makĩria ma ciringi bilioni 4.8. Mbeca ici ciaturanĩrwo ciothe bũrũri ũngĩhonokia makĩria ma ciringi bilioni 3.1 o mwaka ingĩkorwo mendekithia maya no mathingatwo. No mendekithia maya matingĩtabanio ro ũguo kuona marabatara gũikĩrio kura ya mawoni na mũingĩ wa bũrũri ũtue itua ũrĩa ũkwenda gwathwo. Kiumia kĩhĩtũku akĩarĩria mũingĩ wa bũrũri kumana na kũgathĩkwo kwa igoti rĩa VAT indo-inĩ iria ciumanaga na maguta mũtongoria wa bũrũri Kenyatta nĩ agwetire ngarama nene ya kũramata honge ngũrani cia thirikari na kamĩtĩ kĩũmbe iria ciũmbĩtwo nĩ gatiba arĩ kĩmwe gĩa itũmi cia thirikari kwambatĩria magoti kũrĩ mũingĩ. I want to assure Kenyans that their taxes will be used well. Your taxes have paid for clear and tangible progress. And this development trajectory will propel our country to new heights. Ona kũrĩ ũguo kũrĩ na arĩa marauga thirikari ĩngĩhũrana na ungumania na wĩitangi wa indo cia mũingĩ mbeca iria ingĩhonokio ikĩrĩte magoti marĩa a Kenya marongererwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Namba nĩ kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ 2-1-2-4-5 kana 6 kana mũgwanja kana kĩbũgũ mũgwanja 3-5 mũgwanja 8-8 mũgwanja 6-6 kaitwaranĩrie rũcinĩ rũrũ twethe njĩra iria ingĩ ciothe kana kwa ũndũ ũrĩa niĩ ũrandigithia mũno na ũndũ ũyũ nĩ a bit personal nĩ atĩ nĩ tũrateng'era hihi mũno gũthiĩ kwĩra Wanjikũ akue mũrigo tũngĩkuithia andũ angĩ mena ũhoti wa gũkua mũrigo ũcio kamũira tũkinyĩte ha kuga atĩ Wanjikũ twanjĩrĩrie kũmũnyua thakame rũcinĩ rũrũ kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa tũronania nĩgetha gũgĩkinya mathaa ma thaa 8 hĩndĩ ĩrĩa ambunge megũkorwo na mweroreri nĩ ngwenda
ukorwo wiroreire muno mũmbunge waku mwena ũrĩa egũkorwo akĩvoti nĩgetha ũmenye kana nĩ aragũtetera we kana ndaragũtetera. Mheshimiwa, nĩreke nyanjĩrĩrie nawe. In the grand scheme of things, twarora maũndũ mothe ũrĩa mahana na twarora options iria ciothe ciĩho cia kũgeria gũcollect mbeca iria cirendekana. Ciũria ciakwa nĩ igĩrĩ. Wa mbere nĩ tũ exhaustite mbeca, nĩ tũ exhaustite means ciothe cia gwetha mbeca icio tũrenda, na wa kerĩ tũretha bilioni 71 kana tũretha bilioni 600 kũihũria irima rĩrĩa rĩho budget-inĩ. Reke twambĩrĩrie na gĩkĩ kĩa mbeca iria tũretha. Na ni ambĩrĩrie hanini thutha waku hanini tondũ ũkoragwo mbere itũ na kuga atĩrĩrĩ, nĩ twahĩtũkirie budget bunge na twahĩtũkia kũhĩtũkia budget ya mbeca ya maũndũ marĩa tũkwenda gwĩka. Yes. Na thogora wa maũndũ macio tũkwenda gwĩka na ũcoke ũririkane nĩ hakoragwo na mĩcara na kũrĩha maroni na maũndũ ma mbeca iria ithiaga gwĩ county na iria ithiaga gwĩ CDF, those constitutional or the statutory funds. Tũgĩcoka thutha ũcio tũgĩikara thĩ tũkahĩtũkia tũrahĩtũkia maũndũ marĩa tũkwenda gwĩka rĩ, naguo ũũ nĩguo tũgũcaria mbeca iria tũkwenda gwĩka maũndũ maya namo. Tũgĩka ũguo rĩ, nĩguo maũndũ maya mekĩke rĩ, ũndũ ũmwe thirikari yaugĩte no nginya gũkorwo ĩgĩkwo rĩ, nĩ gũkorwo na VAT ya 16%. Orio tukiuga atĩrĩrĩ, tũtikũhĩtũkia VAT ya 16% tondũ nĩ kũhinyĩrĩria Wanjikũ, nĩ kũhatĩrĩria a Kenyans. No tũtiaugire ĩno 16%, mbeca ici irarĩ ciume 16% tondũ nĩ twacieheria rĩ gwĩ thirikari rĩ, na nĩ twatiga twĩrĩte thirikari maũndũ maya no nginya mwĩke rĩ, tũtinamera kũrĩa mbeca ici maũndũ maya tũgwĩka mbeca ici kuma kũ. Kuga hatarĩ kĩũria no twetereire president acokie memorandum bunge agĩtũria atĩrĩrĩ, nĩ mauga maũndũ maya nĩ mũkwenda gũmekwo na nĩ mũragiririe mbeca ciume haha, mũkwenda ciume ha, na agakĩaga suggest hihi ũrĩa kũrĩa ingiuma. Koguo harĩ ũndũ na nĩ wega kũnyita handũ hau, na nĩ tondũ ũndũ ũyũ wa kuga 16% yehere rĩ, ti ũndũ wahĩte kuma kĩambĩrĩria-inĩ, nĩguo tũrehe andũ, nĩ ũndũ warehirwo mbunge agĩthiĩ na mbere ĩrĩ o hakuhĩ kũhĩtũkia act finance bill ya 2018 ĩrĩa twĩnayo rĩ, no rĩo kwanyitĩkire wega atĩ finance bill ĩno twĩnayo rĩ, twamĩthiĩ through arĩa marokĩte mbunge thutha ũyũ rĩ, matirakora 17%, na nĩ rĩo ũhoro wakĩrutĩkire wega ũkĩmenyeka 17% yarĩ ya 2013, na media nĩ makoretwo makĩaria ũhoro wa 17% na 16% na makĩaria atĩrĩ thĩinĩ wa finance bill. Niho ũhoro ambunge mokire hamwe na hinya makiuga atĩrĩrĩ, mbere ya tũkĩhĩtũkie ĩno no nginya tũnine ĩrĩa ya 2013 hinya na nĩ ninirwo thĩinĩ wa finance bill ĩno. Koguo finance bill ĩno yathiĩ kũrĩ president, already president yarĩ na maũndũ marĩa erĩtwo nĩ mbunge yake, no nĩ atwarĩrwo mbeca nini gũkĩra iria ingĩka maũndũ macio. Ũngĩhĩtũkĩria hau rĩ, nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, wagĩhĩtũkia maũndũ merĩ mataratwarana, na nĩkĩo arĩ gũcokia thutha kũria atĩrĩrĩ, tondũ mũraugire maũndũ maya mekwo rĩ, magwĩkwo atĩa mbeca ici itarĩ ho. Agacoka akauga atĩrĩrĩ, nĩguo tũhote gũtwara maũndũ maiganane rĩ, nĩ tũkĩeherie maũndũ maya na tuongongerere mbeca mwena ũyũ nĩguo gũkinyanĩre. Tondũ ũngĩeheria o VAT iki kana ũngiuga nĩ wakĩeheria VAT iki, ti njiganu kana VAT iki ndĩrarĩ njiganu kũihũria mĩanya ĩrĩa ĩroneka thĩinĩ wa budget. Koguo budget hĩndĩ ĩrĩa yathomirwo rĩ, na tũkĩeretherwo thutha ũcio rĩ, gwatuĩkire kwĩna irima rĩkũnindi kĩndũ ta bilioni 600 kũihũria. Icio nĩcio tũretha na kwanjĩrĩria gũtax Wanjikũ. Acha, icio nĩ iria icarĩkana na gũkorwo atĩ nĩ hĩndĩ ciothe ona gwaku mũciĩ, na ningĩ nĩ tũragwo ũguo nĩ arĩa makoragwo marĩ thĩinĩ wa economics na hihi wa njohi no kĩrĩ hau makĩria nĩ atĩ nĩguo kũre maita maingĩ ndũrĩ hũthĩra mbeca ciaku cia mũhuko, nĩ hakoragwo na ũhoro wa gũkomba mbeca bengi, no ningĩ ũkorwo na ũhoti wa gũcirĩha. Koguo ici bilioni 500 nĩ iria igũkombwo na ikorwo na mũrĩhĩre wacio ĩho, no na igĩkombagwo rĩ, no hagũtigara irima
rina bilioni ta 70 kana kindu ta kiu na irima riu ria bilioni 70 ri nicio nirio rirakunikagwo ni VAT na magoti maria mangi mariho tiga nyumba tondu housing ndiraingira thini wa gukunika. This is a different fact kuringana na twanyitire ndetweno na ningi kuringana na iratarithio handu ndiraikari ira na CS Rotich. Huo ni kwenda kuga atiriri na no irima riri ria 70 no rithingwo na kungania igoti kana kwiima na guku ni kurarehirwo ni munene wa bũrũri kuga atiriri aikorwo tutikuhota kungania igoti na VAT ni tweime maundu maya niguo irima riu rinyiha. Zak mundu uri orerwo eime ri ni mu Kenya uria already ni eimite maundu maingi muno guthie na mbere na direction iyo ri ni kuga mu Kenya egutigwo ha kigucokerie atiriri Ndung'u na ni wega to maundu makaigwo uria mari. Mundu wothe wari mbunge ya 11 mbunge irathirire last year mweri wa wenana acio ni andu megie gwikirwo mbugi matu na ngingo wacemanie na mundu wothe wari mbunge ya 11 agekirwo mbugi handia hothe arathie ikagambaga na mbugi iyo ri acoke acorwo mugongo erwo we withu nene muno ya andu aria mendete thayo na maũthii wa na mbere na ndoiga uguo niki itari na guoya proposal eno na MP wake Ndaragwa neuga wega ri proposal eno ri yokire hano bunge 11th parliament igiuke gikio ni turenda go tax maguta itondo nes aya marakuwa murigo tare wao 12th parliament kono ndia hitukitio igaikio budget ini ri ndingia difairwo itondo this is a deferred problem oni thina wako ogokia andu bunge ya 11 ri mahitukirie budget iyo marugite iguru hendio meitaga TNA na URP marugire iguru makihutia matu makiuga ati ithio turerirwo tuhitukie gutire mundu oire agithoma akirora akiuga budget ino ri ina irima haha toria yekagwo hindi ya urira mari ku bunge ya 10 yari ya 10 mwezi kana ya kenda ira wari ku mbere yari 10 ya bunge ya 10 yari na andu mari defenders na yari njuru muno bunge tondu yari na thina muingi yari ya Kibaki na Raila kuri andu ma pointaga hindi gukinikire andu ne manyitana mari ri na riu tondu bara ne yathira ne government of national unity ri kuri andu mari kuo na ninyenda kugweta itagutinda ngegana ninyenda kumagweta nyambiririe nake njoke thii ku mundu wetagwo Mathakarua. People who would read budgets proposal mundu akainuka na iratathi riu budget itanoka riu hindi aroka kunyita uguo mabagire hindi CS wa barabara aroka wakiria wa budget rather finance aroka kunyita mabagi uguo akihuragwo mbica ri atanakinya hau ri mumbunge ne gigukorwo athomete na arathomera andu akwa Kigumo arathomera andu akia Ndaragwa arathomera andu akwa Kiambu arathomera andu akwa kuria koragwo tondu mamire hata guthoma budget iyo na tondu githungu ni twathomire gikiuma na maniuru riu turamu tukoragwo meciria ri wagie kumuthomera na urie ciuria kiuria ni giki why tax the fuel kindu kihuthu and who came up with the idea to tax the fuel ni mundu wiho mucenji muno koragwo America wetiro IMF ni kuga International Monetary Fund kana mukombithia ni mundu okiakwira atiriri na we Ndung'u nigukuhe 100,000 no menye wa kuriha ngoya mukaguo nema mundu ucio ri ndwithiri ucio ni wigie ku negotiate umwire mutumia wake akindiga naki ona kone mbeca cikiingihe guku ndicithikage rungu rwo ririri wakinjoera mutumia ukandiga naki kana sawa tikire thina ni ngoya ciana riu nona mundu thina gutirikira muno aririria ing'ombe agoko we ng'ombe oko ni mugunda ri umwiraga gutigirwo ha guthikwo icio ingi no uke woe no ndukandunya ire ciothe Kenya ri twetikirire go tax maguta niki why would IMF attach the tax on fuel ni undu muhuthu muno tondu fuel is a high selling commodity gutire kindu kingiendia wega na ni moya atiriri mangenda ku recover roni ri by then 64 billion with interest ugwa gweta ri ciguka 74 billion of a certain time mbeca icio no makona na no macio ni nginya na miaka iri just 2 years here 74 billion we will raise riu kiuria ni kimwe Ndung'u niguo ngirekererie ona andu angi makigweta tondu ndiraigua ringiitwo ni marakara maundu maya ndiraigua kiuria ni kimwe why would the parliament accept na keto mathuraga representation ona ndikuga oversight na maundu mau why would they accept in 2013 2014 2015 2016 ya mathomeiro budget ya mbere 2014 why would they accept twikirwo rurigi ngingo rwa maguta nikindu kimwe niguo Wanjikuri ndari wira kirego ndangirego 30% ndari na pay Wanjikuri ndangirego mbeca cia rent ndari na migunda Wanjikuri ndangirego mbeca cia migunda ndari nayo muoka o haria Wanjiku atindaga
maguta nĩ mambata matawa na ndũgecirie thitima ciko kũndũ guothe ndũgecirie thitima ciko kũndũ guothe nĩo kamwa mũhutia irio nĩ cia haica na nĩ cikũhaica nĩguo rĩu nĩkĩo mũnene arokire ararengarenga ona korwo ti thĩna wa thira rĩ at least nĩ aonire tondũ this is not a deferred problem. Mheshimiwa ũcio auga twagĩrĩire kweheria Senate na tweherie senators aria othe kwaje twambe tweherie Senate tucoka tweherie abunge na ma MCAs aria othe nominated nitugukorwo tukihonokia mabilioni ma mbeca ni ukuona undu ucio tora make sense twambe tutigane na maundu macio nyambe cokie kiurio kiu woria tondu atiri no ni utarahe kamweke kau ka gucokia nyambe njuge atiriri first of all wajia complain enda kuria kiuria giaku no akimenya ni urajuria kiuria kiki reke ambe gucokia ngwira atiriri first of all kuringana uria ni ngirehetwo kana ngireretwo nditikane no horo wa kwagagira andu gitio ona tuta bunge ni andu agitio na ni wega kwamba ku appreciate atiriri ati makihitukia finance bill eo 2013 matiari akigu abunge makoragwo amongst one of the smartest minds na mweshimiwa na akwire ni point debatable no thira bakoragwo amongst the smartest minds tondu ariri kugikorwo guthurwo wikira hau kugikorwo guthurwo it means that you did something exceptional nigetha uthurwo no reke ngiuge atiriri by the time mahitokagia uhoro ucio economy ni gukura yakuraga projections cia gukuria economy further no riu makihitokia hau makiuga atiriri ni tondu tutikurite uria tu projectete kai tutangimesa spend hanini twabe tukure ginya haria tugukorwo tukurite nigetha Kenyans mahote ku afford tax measures she try introduce. That was the main principle. Kogo matiari yakigu mari adu very bright and very brilliant. Now tugoka twakiuga atiriri the present circumstances economy dikurite uria ya projected gukorwo ikurite nikio urona riu uhoro uyu uragathiririo muno na ni undu wake hakona atiriri ati handu wa guthondeka situation ni niko bahatisha turageria kubahatisha itagwo trial by error method na ti njega bururi uyu ndwagite smart minds cia aguka idea wa uhoro wayo ya kuga ati ni go projectaga makauga ni tukuona economy itagwo financial projections iyo titrawendera tondu ariri ni maundu mekiritwo katathi ni makauga atiriri kuringana na mwaka uyu na mwaka uyu uyu ni ugwathire maundu macio na economy ni gukorera na ni wega uguo maundu macio maria ma projectete ri tondu magirire go project uria bururi ugukura na pitfalls kana mathina na mahingica iria mangikorwo makiona na angikorwo mihingica ino ni kumira ri ma project atiriri okorwo ni tukuona mihingica ya githemba giki ri then solution itu ihana u wauga abunge correct makoragwo me some of the smartest people na brilliant minds maremirwo ni gwika uguo atia akirigwo mekire makedifa mauge let's defy it for 3 years nigetha tukorwo tuone projections icio ciukite too light ti ukiga makigite it was a very smart move urari horo andu othe mebunge akirio mahitukirie akiri majority yahitukirie so majority yahitukia tugaga atia bunge ni yahitukia koguo tutige mabli yes na ungirora tari umota mweshimiwa kioni hahai ni atutaraga uhoro wa bururi na mataro make makoragwo mega muno nona koguo ndungiambiria kumwikira in that cluster nake no onake ni mubunge na all those years of experience unfortunately ni kuringana uria nyonete he's misplaced handu afatire ukorwo cabinet-ini handu angiota riu guteithiriria maundu maya no riri andu andarago ni mekire wega uria tufatie gukorwo tukiria abotige ukorwo riri johi beziga na cia gwikira campaign ni andu andarago uratinya mubunge ni andu andarago buru kuri undu andu marenda kuigwa na andu ametĩkĩria maigwe uriku undu uria marenda kuigwa ni atiriri proposals ici cirehetwo haha nitari nituona onda kugikorwo ni ma reduce VAT kwi maundu mangi make taxation zingi cikiritwo cia kuhinyiriria muingi andu uria marenda kumenya ni atiriri andu andarago marenda atia marenda mweshimiwa ama representative ni undu very important nigetha tukamenya atiriri tutingiuria mweshimiwa ati aguthie kuhura kura atia iyo ni thiri yake no tumuria atiriri andu andarago
marenda atia maugĩtie magũtarĩte atia ũhoro ũyũ wa kĩrĩa wa kiria vote ino igukore parliament umuthi nyitirira point yo kamwira mushimwa ugete undu reke twambe tuwe thimu nigetha tucoke tuigue rejoinder ya mushimwa tugithiaga na mbere haya thie na mbere na gutuhurira thimu mwiroreri kibugu mugwanja inya kibugu igire imwe igire inya ithano kana ithathatu kana mugwanja kana kibugu mugwanja ithatu ithano mugwanja inyanya inyanya mugwanja ithathatu hello wa boro oi boro atia brother ndimwe wa muno gatheru uhoro waku utina ukaina gatheru kuma kama nda boro wa furai yes sir ndikumura mwana wito kama nende mwitiragira broko thank you muno ure ndetheria mubunge ucio na ka na johi ndagithika ndithia ate ndogo wa boro undu wa mbere njetereire mweciria witũ John Mburu kana nĩ kwaria kũrĩa mbunge ũhoro wa andũ arari twetereire mũno hau njetereire mũno na niĩ ndikuuma mĩtambo-inĩ njoke njuge atĩ Ndung'u wa Mburu yes sir andũ aya maheagwo mbia nyingĩ rĩ kama matangĩtinatirio tondũ ũrĩa haroneka rĩ ambunge aya ona okorwo ndetwo ĩno ya maguta nĩ maraingĩrĩra rĩ yonanie ta marenda mahũrwo ngundi ya nda Wanjikũ ahinyĩrĩrio njuge atĩrĩrĩ andũ aya maheagwo mbia nyingĩ nĩo mabatiĩ marengarengwo nĩgetha Wanjikũ atige gũkuithia mũrigo ũyũ wĩkuo tondũ Ndung'u wa Mburu Wanjikũ ndarĩ handũ hega tondũ mũndũ wathiĩ gũkĩria mũtwe agacokio na thĩ njuge atĩ tũmetereire mũno mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ andũ aingĩ maugĩte matikũruta wĩra twĩrore na mũno mũndũ arore mũmbunge wa gwake thengio mũno na ũguo twauga haha nĩ thengio mũno gatheru thengio mũno Ndung'u wa Mburu na ciũrani nĩ njega asante sana reke tuwe thimũ ĩngĩ Kameme TV hello hello ũhoro waku nĩ mwega mũno wĩtagwo atĩa na ũratũhũrĩra kuma kũ nĩ Kamau wa Chapu ndĩ Mũrera Ndaraca nĩ thengio mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ Kamau na rĩu rĩ yes sir nĩ twetereire atongoria ũmũthĩ tũmenye kana marũgamaga na ithuĩ tondũ no ithuĩ mokaga kũrĩ ithuĩ no ithuĩ na rĩu tondũ tũrona president ndaratũrĩrĩra rĩu ũguo ũmũthĩ nĩ tũmeroreire maitho merĩ tondũ mũtũrĩre wa ritũ kuma ritũ na tondũ no marĩtũkora gũkũ na mũtũrĩre maenderee ta wa ita witũ ũrĩa tũrathiĩ na mbere naguo nĩguo alafu korwo maranyitanĩra kweheria itĩ imwe itarĩ na mawĩra tondũ kwĩna itĩ itarĩ na mawĩra magarũre gatiba macenjie itĩ ingĩ irahũthĩra mbeca o ũguo itarĩ na wĩra ũguo korwo nĩ maranyitana ũndũ ta ũcio no tũmanyite mũkono mũno makĩria na thengio na mũgĩe na ihinda rĩega thengio mũno gĩa na mũthenya mwega onawe Kamau asante Ngura Ndung'u wa Mburu oi ũcio niĩ Ngura wa Thĩka ũhoro waku brother nĩ mwega biũ ukumana Thĩka ngarahuka na njĩra njega nĩ thengio mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ kwenda gũtwĩra atĩa ũkĩamba ũgeithĩrie Zack nĩndageithĩka baba na Wanjohi na Jeremia Kioni nĩndageithĩka gakena mũno ndereti yanyu yes sir tukarĩrĩria ũhoro ũyũ gĩtũhinyĩrĩirie nĩ ngakiuga atĩrĩrĩ Ndung'u nĩ mendekithia maya marandekithirio nĩ mũmbunge ũcio rĩ ngamanyita mbaru na ngĩgĩkorwo maroete maũndũ ta maya ũguo nĩmo mararĩrĩrio rĩ gũkĩra kũhinyĩrĩria Wanjikũ rĩ ũcio ti ũndũ mwega rĩu nĩwona mbeca icio ndona hau igĩtarwo ũrĩa ciĩ nyingĩ isitosha ningĩ mangĩcoka manyihanyihia okorwo na itĩ cia mbunge rĩ na women rep rĩ bũrũri ũyũ witũ niĩ nyonaga hau ũrĩrĩ ndwakinyĩte atĩ gũkorwo na iturwa icio nyingĩ tondũ nĩwona mbeca citũ ciĩ thĩ rĩu ngaiga atĩ ũndũ ũcio nĩ mwega biũ nĩgetha tũtige gũkĩte atĩ kũrorotio Wanjikũ twĩrore nginya o enyewe tũnyihanyihie iturwa icio okorwo nĩ mĩcara ona nĩ nyihanyihio yao tũtige kũmũrĩka Wanjikũ na mũthenya wa mũthenya tũkĩmetereire mũno rani no nyende mũno kuona mũmbunge wakwa harĩa wĩkatĩ egũrũgamĩra mũmbunge waku no nĩ ũrĩa wa Thĩka Jango Wainaina wa Jango haya thengio mũno Ngura nĩngũkorwo na niĩ ndĩ ritho mũno menya ũrĩa kũrathiĩ na niĩ nĩgetha menye na nĩ ikinya rĩrĩa nguoya kana nĩ kumĩra itakaumĩra njuge ngome ta andũ arĩa ũngĩ ũrĩa maruga nĩ magakopa tũgucie kwa ithuothe haya thengio Ngura thengio tuwe thimũ ĩngĩ Tukumie Jesu Kristo rũcinĩ tukumie mũno kijana msafi good morning sir good morning sir tũtĩna ũrukire nyaga kĩa mũtũgũ na ũmũthĩ tweterere tũre gĩcimũ agĩthĩnjie gũtũtetera atĩa bara ni andũ akĩrĩ nyaga mothe nĩguo twaririe tu ũmũthĩ gũtekũruta wĩra nĩ kwĩrorera wethiĩ wĩra rũcinĩ mbunge nĩ thaa 8 wacha maneno yako
ndirakwä tå rekana bakuma thaa inyanya tuone maå ndå mothe kinya bå rä a mekåthi rä u kwendaga kuga atä ndå ngä tonya thä inä wa ndereti ni andå aya nini ndabota å kaga kå mathura ndurä raira ona kaba raira maita ngiri no ndå wa rä rä na arabota kwaria na andå make na makereano no rä u å bå rå rä wa gå tira thä tå kä binyä rä rua bingo gå tä ragä ra na theni nyambe ngwä re ĩrĩ Wanjohi atie gũtetagĩra mbunge ma ũbũrũre wa mambunge matiratũtwara wega na atetere Wanjikũ ũrĩa gũra gĩcagi nũndũ bau nĩbo tũrĩ Zaki ũmwega mũno wagura ngetherie mwecimiwa Wanjohi nĩraũkethia wĩ mwega ndĩ mwega mũno brother Wanjohi nyikĩrĩra mbeũ njĩthĩ aba itwĩ na thĩna gũkũ ndĩ ngai kinya mawĩra matirokĩra Wanjohi matwĩ na thĩna ũtabana na Kameme nĩ ũndũ ũkire ũũ nĩgetha tũtagĩre Wanjikũ ona wetetera Wanjikũ ngai arathime Kameme Ndung'u. Thank you. Na ngai akũrathime mũno gĩa na mũthenya mwega kijana msafi. Haya, ndiũ kana twĩna thimũ ĩngĩ ĩmwe tuoe. Haya, thank you mũno. Tũthi na mbere na kũhũra thimũ kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ 2 1 2 inya 5 kana 6 kana 7 kana kĩbũgũ mũgwanja 3 5 7 inyanya inyanya mũgwanja 6 6. Uma na rejoinder mwecimu ndiũ kana kwambĩrĩria na gũtwĩra kana mũndũ ũgwĩtwo Wanjohi akĩrĩ payroll-inĩ. Ambe ũcokia ngatho tondũ nĩ hinya mũno gũkorwo rĩ mũmbunge wakora andũ maria ciugo ciaku njega koguo hĩndĩ ciothe ũngĩigua no gacokia ngatho ngacokia ngatho kwĩ Zaki na Wanjohi na maũndũ marĩa mararia nĩ maũndũ marĩ maritũ mũno marĩa magwetwo na ningĩ ona marĩa magwetwo nĩ ahũri a thimũ othe ũngĩmenyerera mũthenya wa mũthenya ona ũtirambĩrĩria na itherũ tondũ kwĩ hĩndĩ ya itherũ na kahĩndĩ merũka na ngwĩciria nĩ mũthenya nĩ ta wa kahĩndĩ merũka no nĩ harĩ kaũndũ ngwenda o hĩndĩ ĩyo makwaragia ngahĩtũka meciria-inĩ makwa atĩrĩrĩ matukũ marĩa tũrarĩ ho hanini na mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũmwe Kĩmenyi Mwetatũra mũthuri ũrarĩ na gathimbo rĩ ũngĩahũrĩte thimũ ũkaria maũndũ ta macio TV-inĩ kana radio-inĩ ndagĩka ĩno tũngĩgacoka kũmenya nĩ athire na akĩnyitwo na agĩkĩrwo kinya na nĩ tũkinyũkĩtie handũ hanene mũno bũrũri ũyũ tũkagĩa nginya na mweke wa andũ kwambĩrĩria kwĩyaria na njĩra ĩyo na nĩmo maratũteithia hĩndĩ ĩyo twakinyũkagia na maũndũ na njĩra ĩyo nene na gwatindĩkwo nĩ ngurubu iria cia Zaki na arĩa angĩ makĩruta wĩra mũnene mũno wa kũrũĩrĩra nginya freedom ĩyo ya kwaria no rĩo kwagũrũĩrĩirwo nĩ andũ angĩ marehire maũndũ hakĩgĩa na hinya wa gũtuithania maũndũ macio koguo tũgĩkĩra gĩkabũ maũndũ mothe mamwe maratũritũhĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ngwĩciria no njĩra ya gũkũra ndienda kuga harĩ na ndegũo tondũ wa rĩrĩ nĩ hagwetwo ũhoro wa itĩ na ũingĩ wa andũ gũkũ kũna na kũna nĩ kũrĩ report yekirwo nĩ Auditor General na Controller of Budget monganĩtie professionals thĩinĩ wa Kenya na tondũ mokire mbere ya kamĩtĩ itũ ndarora professionals arĩa maconsultirwo na arĩa marutire ũkona ta bũrũri ũyũ ona wathiĩ gũcaria mũndũ ũngĩ wa gũkĩra ũndũ ũngĩ tofauti hahota gũkorwo he hinya mũno na maugire atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩrĩ na thĩna wa gatiba ĩno itũ ona ti wage bill nĩ gũkorwo na kwĩna na gĩthũngũ maugire we are over represented maũndũ marĩa ndĩrauga magire gwĩkwo Ndaragwa ũngĩta women rep ũrĩa umĩte Ndaragwa no mwakuga senator wa mwĩta no mwakuga weta governor no mwakuga no governor akagĩa na tofauti ya gũkorwo nĩ akuga narĩ na wĩki weta MCA akũmagania maita mana tondũ wodi nĩ inya ũyũ gwete marũgongo rũrĩa marĩa mangĩ ũguo marĩa no maũndũ no marĩa no thĩna no ũrĩa barabara ti njega gũtirĩ maĩ twenda thitima ciana nĩ thukuru nĩ ikwenda gwakwo na ndona mũndũ watũma message na nĩguo gwitũ Ndaragwa nĩ twanagĩtigwo na thutha koguo wamathikĩrĩria na nĩ report tũgũkorwo tũkĩrutĩra wĩra rĩ ĩratwarana na rĩrĩ na ndeto ĩrĩa ĩrĩ harĩa ya kuga atĩrĩ iturwa imwe irauga atĩa na nĩ njokaga ho rĩngĩ ngenda gũthereria andũ atĩrĩrĩ devolution ĩrĩa twĩnayo thĩinĩ wa bũrũri nĩ ngwenda kuga ũhoro wa maũndũ merĩ wa mbere nĩ atĩ nĩ ũndũ warĩ wa bata mũno kũ-devolve wa kerĩ nĩ atĩ no nginya tũmenyerere ndĩkanakue wa gatatũ nĩ atĩ mũgarũ no ũrĩa kwarĩ 1963 devolution ya 1963 yanyitĩrĩirwo nĩ Senate koguo rĩrĩa Senate yeheririo devolution ĩgĩthira devolution ya 2010 ĩnyitĩrĩirwo nĩ Wanjikũ na Kamau na Otieno na Achieng na Mutai nĩ ũndũ wake tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũkanina devolution ũtathiĩte referendum
koguo ona ũngĩeheria Senate devolution ĩrĩ hau intact oria ĩ provided nitakuga atiriri na ndĩrenda kũnyitana atiriri iturwa cirĩ kuo na nĩ ũkũririkana twahĩtũkia gatiba oro ũguo tani ta mĩeri 6 niĩ nĩ ndaugire atiriri nĩ tweherie Senate na saki ngiuga tweherie Senate tondũ wa rĩrĩ nĩ ndina rũgano rwa ũrĩa twahĩtũkirie Senate na Naivasha na nginya kĩrĩa gĩatũmaga twĩtũkie Senate na Naivasha yahĩtũkirio na njĩra nguhĩ tondũ mahinda marĩa twĩtaga ti maiganu Senate twamĩhĩtũkirie tu o gatiba ndĩkagwe no tiguo ĩgeke ũndũ ũmũthĩ nĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa budget na tũrathiĩ gũikia kura kĩũria kĩrĩa Wanjiku nawe na ithuothe twagĩrĩire kwĩyũria nĩ atĩrĩ na nĩ ndĩreyũririe ũguo ndarora twĩ debate na senators ndĩreyũria atĩ ina kweri handũ haha hatirathiĩ wega tondũ rĩrĩ athuri aya na atumia aya maretwo senators rĩ tũthikire kwaria ũhoro wa VAT nĩ ũrandindĩkĩra Wanjiku no we ndarĩ na shughuli tondũ ona ndarĩ kĩũria korio ona ndarĩ handũ arorio gwĩciria atĩ ũhoro wa VAT ndagĩkeno ithuĩ tũratindĩkana mũthenya wa mũthĩ tũratindĩkana ambotie nguoya guoko gwaku kũrĩo tondũ kwana tarĩ karakara gakanu oya ambĩria Nĩgitore oya gũtirĩ mũndũ ũngĩ waragia no nginya mũbira ũgarũrũkanwo ngwenda ũngiuga atĩrĩ ndagĩkeno tũraria ũguo mbũrũrĩ mũthenya wa mũthĩ na no wĩra mwega mararuta no igua tũrarĩrĩria ũhoro wa VAT Omena Sonko nĩ tondũ wa Pumwani ũndũ wĩna bata mũno kwarĩrio thĩinĩ wa bũrũri no ndĩrenda kuonania kĩũndũ kĩrĩa gĩtũritũhĩire ona ũhoro wa Pumwani tũmũhũthũ tondũ nĩ ciana irakua no kĩũndũ gĩkĩ gĩtũritũhĩte kĩnyitĩte meciria nĩkĩo kĩrĩ hau no ndũraigua kamĩtĩ ya Senate ĩkĩaria ndeto ya VAT na kũrĩa kũngĩ na ĩngĩraria ũhoro wa Sonko no nĩguo matikorwo nĩ mweke wa gũkorwo magĩkabwo hwaĩ-inĩ rĩ nĩ mweka ũndũ kau kangĩ ga Sonko koguo kwĩna public relations njega mũno rathiĩ na mbere Senate wĩra ũgĩthiĩ na gũkũ ũngĩ ũngĩenda kuga atĩrĩrĩ nĩguo njoke harĩa gĩtĩ gĩa senator rĩu twĩ harĩa hakũrania na ndĩrenda kũnyita andũ tondũ ira ndaikaririe kamĩtĩ-inĩ ya budget hwaĩ-inĩ na tumĩte kuo tuku na tikĩrĩ wa kamĩtĩ magũthondeka riboti maroka gwĩka ni ndathiĩte kuo ta chairman wa CIOC gĩtĩ kĩa women rep gĩtĩ kĩa senator nomination ya MCAs na nomination ya andũ arĩa marĩ bunge na ndĩrenda gũkwĩra ũrĩa ũkũreho ũrĩ mbere ya kamĩtĩ itũ no nginya twambĩrĩrie gwĩciria na tũtikweheria tũherithia arĩa mekuo no nĩ kĩagĩrĩire kwambĩrĩria gwĩciria ũrĩa kĩeherio nĩguo ciana cia ciana citũ na gũkũ mbere rĩ itikanagere harĩa tũragera wa mũthia rĩ nĩguo tondũ nĩ nyonaga Wanjohi ũrĩa agũtoragia wa mũthia auga wa mũthia na ndũkoragwo wa mũthia no guo wa mũthia nĩ atĩrĩrĩ ũgwati ũrĩa wĩho na budget ĩno twĩ nayo bunge ũmũthĩ maũndũ marĩa me mbere ya budget harĩ mahĩtia maronekire niĩ ndĩronire marokire memorandum ya president rĩ ya kuga maũndũ marĩa twagĩrĩire kũhũra igoti na twagĩrĩire gũcokia VAT rĩ yoka ĩkuanĩte na finance bill yacoka yoka ĩkuanĩte na supplementary budget tũngĩgũithia memorandum ya president ĩrĩa ĩrauga twĩkĩre VAT 8% ona twagũithia ĩgũke gũithĩtie nginya supplementary ya ũrĩa tũngĩgĩka ĩno ĩgwĩte ndikano wanyita harĩa ũgwati ũrĩa twĩ naguo mkuti one wagũithia gaka ũgũka gũithĩtie nginya supplementary ya ũrĩa tũngĩka tondũ ĩno ndĩrĩ ho koguo tũgũtiga bũrũri na ndĩreciria nĩ mahĩtia marokire kuma na niĩ ndĩreciria advisors arĩa maradviceire ndeto ĩyo nĩo marahĩtanirie tondũ nĩ hagĩire irekanio rĩu haria ndagĩka 13 rĩu rĩ ũkĩra taariba ya tene yakoragwo ndagĩka 11 no nĩ weka wega mũcibua nĩ ũndũ wa gũtũtwara step by step nĩ ndira complain where's Akdori of the idea ya kweheria Senate ndingĩtĩkĩra ehere korwo nĩ ndĩrorio rĩ ndingiuga ehere tondũ gũtikaga atĩrĩrĩ harĩ andũ arĩa mathomaga watho na andũ arĩa magagĩthoma mĩaka ĩroka any clause any article in the constitution has a history ũndũ wothe wandĩkĩtwo watho-inĩ wa bũrũri wĩ harĩa umĩte na gũkĩrĩ kũndũ kũngĩ ũkoraga atĩ kwandĩkĩtwo atĩrĩrĩ tarĩu no tuge tarĩu article 23 capital A ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ rĩ he kĩndũ kĩa ũrehe na nĩ gwĩkĩrwo wekĩrwo ho specifically for a certain reason gatiba ĩno itũ rĩ senate rĩ na tarĩu nĩ twambĩrĩria ũhoro wa women rep gĩtĩ kĩa women rep rĩ suggestion ya mbere ya Naivasha rĩ ĩyo mathiĩte rĩ gwatuĩkĩte gĩtĩ kĩu kĩheo mĩaka 20 nĩ gĩthurano gĩthirathiĩ mĩaka 10 mĩaka ĩngĩ 10 rĩ gĩgathira na ndiye kĩmutwo gĩkena ciathire cia ũgĩtuĩka atĩrĩ mĩaka 20 andũ arĩa magoka rĩ magakorwo me more open minded na cultural restrictions kũrĩa atumia nĩ cigakorwo ciathirathira atumia magathuragwo equally ta arũme
Gũkĩgĩa siasa gĩgĩthika kaũndũ kau gakĩeherio. Gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ, 2/3 ĩno tũrenda affirmative action rĩ, ĩngĩhingio atĩa? Ĩngĩhingio na ũndũ ũmwe tu. Create a women only position in every county. Na nĩyo ĩtuta women rep. Haya, oya MCA. Ũrĩa weka national government, it must as well be done in the county government. Koguo rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga no atumia na airĩtu manominate kwa MCAs? Majority. Ndio andũ matimeyũria. Ũguo andũ makiuga nĩ tũcungwa acha. Hatitete nĩ tondũ nĩ tũcungwa tondũ. Of course, I'm not saying atĩ tũcungwa tondũ no ndĩroiga atĩrĩrĩ. Ndĩroiga kĩrĩa gĩtũmaga no airĩtu manominate gwo rĩ, nĩguo ma bridge gap ya affirmative action. Koguo he handũ tũroima. No tũiguanire atĩrĩrĩ, andũ aitũ mwaigana mũtirakena nĩ morakara ona niĩ kadĩyo nĩ tweherie atumia nĩ tweherie nomination cia andũ acio no tuge we are defeating the 2/3 twĩtĩkĩrane atĩrĩrĩ maũndũ ma 2/3 nĩ mathũngwo nĩ twatigana namo twĩtĩkĩre atĩ nĩ mũrigo tũreheria mathĩna marĩa meho nĩ manene no menye na nginya athũngũ matirĩ 2/3 ĩyo matutindĩkĩrĩire ithuĩ no matirĩ na ndirauga atumia matiagĩrĩru no menye nĩ matuĩri o tũrĩa tũrerwo nĩ IMF ĩkou no matiraga kwao ndeto ĩno ya gũkoragwo nĩ tũrerwo ũrĩa tũgwĩka nĩ andũ aya no nginya twĩcire maita merĩ na nĩ inyuĩ mũgũtũteithia ndĩna twambe tũthome Wanjohi kamũira ugĩte point yaku ndĩna twambe tũthome message cigana ona kuma Facebook nĩgetha tuone na kamwĩroreri arauga atĩa Sami wa Hell's Gate akauga atĩrĩrĩ personally I can support the removal of first senators, nominated MPs, women rep, and we decrease the number of governors from 47 counties to 8 counties. Having done that, we shall have reduced the salaries. Now within 2 years, togo korwo tuonete mbeca nyingi muno kuma kwi reduced salaries. Haya. Bruno nake akauga hau nĩ hega biũ niĩ no njuge ona kamĩtĩ ingĩ ithundũragwo cia gũthuthuria tũmaũndũ tũngĩ tumagĩra ithire tondũ ndirĩ ndona ona ĩmwe yũkaga na kĩhonia na ma deputy governors onao nĩ meherio by the way nĩ kĩmekaga na korwo tũtagũthiĩ na mbere ta bũrũri kĩũria nĩ atĩrĩrĩ which is cheaper nĩ gwĩka by election kana nĩ gũkoragwo na deputy governor Mĩrĩ Nyanjega nake akauga atĩrĩrĩ aingĩ ao marĩhagwo mbeca cia tũhũ gũtirĩ wĩra mararuta na gũthũkia mũno nĩ kũiya maiyaga so far niĩ ndionete bata wao araria ũhoro wĩgiĩ senators Mĩrĩ Nyanjega Penina Mũthoni kuma Ndũgamano akauga nĩ meherio tondũ mbeca iria maheagwo nĩ nyingĩ na no cihũthĩrwo mĩena ĩngĩ mĩingĩ ũmũthĩ tũmetereire mũno tuone matũigĩte ha nyama-inĩ kana matũigĩte nyama-inĩ kana nĩ rũa-inĩ also right DSBS-inĩ 21182 Grace kuma kũrĩa Naivasha Hello Mburu hello gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũthaka na nda ya mũthĩni thirikari ĩthiĩte na mbere kũhinyĩrĩria Wanjikũ biũ nginya athire with their big salaries they don't feel the pinch imagine somebody getting 10,000 shillings surely this is a man eat man society 21182 ucio ndaugĩte rĩtwa rĩake tell the leaders draining our pockets to the last drop is not the solution is having wisdom to use the little that we have yani kũgeria gũtũnyua nginya thakame ĩyo tiyo solution nĩ tũhũthĩre tũrĩa tũnini twĩna tuo na tũtũhũthĩre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ambunge nĩ mokire mathiĩ wĩra na gũtikagĩe ona ũmwe ũgũtĩra ũcio nĩ Sir Nixon Mburu wa Ndũgĩre Korea street-inĩ cia Twitter DJ Mark Japez akauga geithia ageni acio marĩ studio hakwa niĩ nguona ũndũ ũcio ũrĩ mwega na nĩ ũgũteithia mũno tondũ itĩ icio cia gũthukio gũtirĩ ũndũ citũteithagia naguo tondũ harĩ ũrĩa tũthuraga harĩ ũrĩa tũthuraga na nĩ maruta wĩra wao aya a gũthukio is a throw haya Gĩtombe tũigue mũndũ gwĩtwo Wanjohi no rĩ ũrũ hau tuongerere kana nĩ ũkwenda CAS reke ũrĩa etagwo Kababu na Mwamba na Rachel Shebes nĩ ũkwenda iturwa icio nacio cieherio kagete kaũndũ kangĩkũima gĩtĩ trend rightly reke ngĩkwĩra atĩrĩrĩ debate yothe ya kĩrĩa ya senator na kĩrĩa na gavana na kũruta kana kũmaiga hau is useless for today bill ĩrĩa ĩkuo ũmũthĩ nĩ kana nĩ tũkwĩtĩkanĩra na ũrĩa mũnene arauga kana tũgĩtĩkanĩra na mũingĩ full stop gũtirĩ na option ya amendment gũtirĩ na option ya kwarĩria maũndũ maingĩ hau nĩ either nĩ makũhĩtũkia kana makwaga kũhĩtũkia na nĩ ngũkũnengera what the options are
Ũngĩambia gacagaca ici ciĩtagwo detractive politics. Ici cia Senate kana nĩ mabatiĩ gũkorwo kuo kana itagwo detractive politics. Ati reke tuhinge mũingĩ maitho na maũndũ mataka matwara kũndũ. Nĩ tondũ tũngĩambia kuga scrap this kana scrap that. Rĩu magũtũra hau bara-inĩ yao no mĩcara no maragĩa. Na reke ngwĩre atĩrĩrĩ, the solution ti kuga atĩ tũkwambĩrĩria gũtinia mĩcara ĩno atĩ nĩgetha tũnengere thirikari. Aca, the solution nĩ enhance trade in this country. Ona tũngiuga ũmũthĩ tũgũ-scrap andũ othe, tũ-scrap mbunge, tũ-scrap senate, tũ-scrap andũ acio othe, mũingĩ ndũgũkorwo na mbeca. Nĩkĩ? Because there is no money in circulation. Gũtirĩ trade twĩnayo. Nĩkĩ tũra-export rĩu? Tũrenda kũ-save mbeca ici ciothe, tũrenda kuoya mĩcara ya andũ aya othe, tũciĩkĩre in infrastructure development. So far, the past 6 years, nĩkĩ tũra-export as a country? Thina witũ ndumanĩte na reke kwĩre this, it's something very sensitive here. Ati all these measures to put in place, cibatairwo gũkorwo ciki-enhance trade ya Kenya, tuhote ku-attract foreign currency, tuhote gũteithia mũingĩ kwambĩrĩria biacara ciao, ti cia kwendagia indo Kenya, kwendagia indo outside Kenya to a larger market. Nigetha o enyewe magekũria biacara ciao. Na mekũria biacara ciao thirikari ikona mbeca through taxation. No rĩu andũ matirĩ na biacara njega mararan. Iria mararan nĩ mahinyĩrĩirio na taxations ici. Na handũ wa kũnyihia kũma-empower kuga atĩ rĩu nĩ tũkũruta tax imwe nĩgetha tũma-empower mahota rĩu wĩkate produce more goods. No kũmahinyĩria makĩria na wĩkĩra more tax on it. We will never make money that way. Turatida tukirwo we need to invest in this, in that and that. Kila tutaenda ni atiriri, how will we make money as a country? How niho tutarero? Turatoro into so much political dialogue about things that are non-issues. Kila tufate uko tukirora atiriri, how do we revive our economy? Right now, ogirora bill eyo hau. Erehetwo ne parliament. It is true what Mheshimiwa said. Enyitairitio maundu maingĩ mũno. Na eno nĩyo twĩtaga rĩrĩ a catch 24. Atĩ ũngĩgwithia kwĩ implications, ũngĩaga kũgwithia kwĩ implications. Either way, Wanjikũ ndarĩ handũ hega. Na Wanjikũ agĩte gũkorwo arĩ handũ hega tondũ no nginya harĩa hega hacario. Exactly. Na mũcarĩrio ũmwe nĩ kũmenyerera bũrũri ndũgakirimane. Tũngĩhinga mĩrango hwaĩ-inĩ tondũ nĩ twathiĩ twagũithia maũndũ mbunge, gũtuĩke rũciũ noke thirikari nĩ yaga gũkorwo na huhĩrio. Ruo rwa Wanjikũ rũgũkorwo rĩ maita 3, 5, 10 tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũtakwambĩrĩria kũrĩ ũrĩa ũngĩ rũhĩ. Nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, o ũguo bwana wa Njohi aragwetana noguo ona Saki aragwetana atĩ tũriuma thĩna-inĩ ũyũ tũrĩ na kũmenya ũrĩa tũgũkũria economy na ũrĩa tũgũkorwo na mbeca cia gũthiĩ na mbere na gwĩka maũndũ marĩa tondũ economy to gũkũra no nginya gũkorwo na development fund. Yes. Na njĩra ĩmwe ya gũkorwo na development fund ona nĩ kũnyihia mahũthĩro. Koguo ona kwaria ũhoro wa kũrĩa tũngĩhinyĩrĩria mahũthĩro gũthiĩ na mbere nĩ nakũ. Nĩguo ũhoro wa itĩ ici ndwaga gũkorwo ho na nĩngwenda harĩ kaũndũ karĩ harĩa ndĩrathikĩrĩria ira budget na ndĩrakorwo ngĩtuĩka even more convinced atĩ harĩ kaũndũ andũ makoragwo makiuga gataumagĩra. Tiga mũcara tondũ mũcara nĩ ndagweta ũrĩa twerirwo nĩ controller wa budget na andũ aya marĩ na maũndũ mangĩ makoragwo na travels and especially tarĩ ũngĩeheria itĩ icio imwe kĩndũ kĩretwo foreign travel. Tarĩu ũngĩkorwo ndũĩ na wĩra senate rĩ mũingĩ rĩ nĩ ũkorwo na mweka wa gũthiĩ kũndũ kũingĩ mũno na kũu nja. Ũngĩkorwo ndũretwo constituency Ndaragwa rĩ nĩ ũkorwo ũgĩthiĩ kũndũ kũingĩ mũno maingĩ mũno magũthiĩ na kũu nja. Koguo domestic travel na ũkona ona yanyiha mwena ũyũ foreign travel nĩrathiĩ na gũkũ igũrũ. Koguo harĩ na rĩrĩ mwendaga kũgweta nĩguo twehere hau nĩ ũndũ wa harĩa wa Njohi aragweta tũgũkũria economy atĩ harĩ kaũndũ karokire kangĩ gũkorwo kena ruo na gũkorwo kena debate nditũ mũno onako kararemire gatangĩtuĩka rĩu na nĩ kuga atĩrĩrĩ bengi nĩ twaugire matigacoke gũkũria interest nginya hana. Treasury kauga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ rĩ economy ĩrakũra ĩcokete na thĩ.
the growth rate handu haithie haria tukinyete 5% tweleke 6% riu irathie na 4%. Debate turakiuga atiriri ni wega tuiguithanirie tuikare thi tu convince kana kweheria interest rate niguo gutuma mbeca ikorwo cire ku nyingi na andu makurie ni haria kuga no nginya tumenye njira ya gukuria ya uria bũrũri gukura. Abotiga mheshimiwa kidogo he undu ndirenda kunyita mbaru mundu gwitwo wa Njohi ati maundu maya turarĩrĩria ri na ni mega muno no mamwe maranidi constitutional referendum. Constitutional referendum tutigweka umuthi no umuthi ri inyuĩ no mũrĩthie bunge nigetha muthie muka either muhitukie kana mugoithie mendekithia ma president. Wauga mwagũithia mendekithia maya ma president on a finance bill niwe kuite supplementary budget sorry on a finance bill no eroka amendment ya finance bill no eroka na supplementary budget ire yoro hau uguo ni kuga mwagũithia mendekithia thirikari hatire ciringi ona imwe kuruta ya gwika undu ona uriku ne kuga atiriri tuko tugite maundu ma meko na utina mbeca cia kumeka na kwi maundu manyongetwo gutari undu tungika na gutari undu thirikari ingika uguo no nginya kuri coko na ihenya kwaceria kihonia kingi kihonia ni guikara thi na andu maranirie correct na kumenya atiriri otoguo gatheti yandikite haha ya this is the day ni gatheti hari gatheti ugite niraria horo wa bado hari gatheti rauga uhoro wa ruo ndio kana ino ri na thiini rauga uhoro wa kiria Uhuru's new tax measures to inflict more pain ni ikagweta ruo na ati no haginya hari kona ruo hari igoti ria hari maundu maria ori uri hitukio nima wina ruo wa twa kuhitukia mbeca tuge ati ni twagũithia uria president arauga na ni twaregana na kũgũithia uria president arauga ni kuga ona uria harakiritwo ha ni ho ndauga atiriri either through ni kamubango kana ni kwa kuona biu tondu wagũithia no iguthie gũithĩtie maundu ciothe koguo ona uria tungieka tondu haria ni twa mwigariurire ucio ni undu umwe wa keri ni atiriri umenye president Uhuru Kenyatta aikeirio kura ni raia onake ni answerable kuri raia o turia ndi answerable kuri andu adaragwa maundu maya akimeka ri onake ari na ruo rwa mundu rwa muikeirie kura tondu ndathurirwo bunge toria tukoragwo tukiuga prime minister athurirwo bunge koguo hari na balancing act na ni ngona balancing act ri kwi maundu turitikira makoro makirorwo na hani ho itare ndenda kuga atiriri ndungiuga ati ukurora o maria gwika umuthi na wage kurora rucio tondu hana ukinyitie muchibi umuthi no rucio umenye haria wagire ni ati twagire gwika ndirenda twehanire na ndeto ya cost tondu riho na uitikire ringi gwete kaundu kangi twagire gutuma 370 something kana 314 billion kuringana hana turirikiriria gwi county. Yes. The biggest question thirikari ire yatene ri ndiatumaga 314 koguo ona korwo tiguo ri ni uraheo mweke wa kuga atiri guko korwo tutina devolution ri tuna bilioni 300 of course ingire gwika maundu maria mareko ni devolution kiuria kiria kina bata ni atiriri bilioni 300 ri ni iraciara return exactly ni iratumirwo na njira ya gukuria economy tondu uguo niguo twari twike koguo na thirikari nene kigwaga ri county citu nacio ni igwite tondu cia twikire itikeherio cia twikire employment bureau handu ha guthii guthondeka mawira cia thire kwandika andu mawira na itiari ciandike andu mawira ciari cia ikurie economy ya itura riu kugie na mawira ma kurutwo na mbeca ichere reke twambe twerethere na mbeca ichere ndira twambe twina ndaike ndira twambe tuikirie hanini mheshimiwa gwenda gwitikia mwina time ndaika ingi 15 tuikirie hanini cokererie tuthie na mbere na ndereti ino na ndirenda kwerethera mwiroreri niki turariria horo wakio haha wa mbere kwina excise duty ya gicunje gia 15 hari igana igukorwo igikirwo excise duty on 15% gicunje gia 15 hari igana uguo ni kuga mbeca irio rihuthagira kuhura thimu ni igukorwo ciongererekete na gicunje gia 15 hari igana na mbeca iria urahuthira na guingira Facebook na WhatsApp data iria urahuthira onacio ni ikuongerereka na gicunje gia 10 nginyagia 15 uguo ni kuga atirire mbeca iria urekira thimu-ini mbeca iria urekira thimu-ini nigetha sorry mbeca iria urekira thimu-ini nigetha
uhure thimu na ndagika iria uriaragia nacio mbeca iria urahuthagira ri ni ikuingaingiha kana ndagika ciaku ni kunyihanyiha watua kuhura thimu. 20% ATM banking charges to go up as levies doubled. Mbeca wathie kuruta hari uguo ATM-ine ni ciongereirwo na gicunje gia 20% kana gicunje kia 20 hari igana. Mundu wothe wina mushara ni ari forcagwo kuriha gicunje kia 1.5 kana gicunje kia 1.5 kia mushara waku nigetha gikorwo gigithie uhoro wigi wa gwaka. 20% excise duty on cash transfers up from 12 to 20%. Gerera gukwira ati watu wa gukorwo gitransfer mbeca bengi onacio ni gukorwo ukirihio gicunje kia 20 hari igana. Nakio nayo wengi ni ria yakiri ya 8%. Na turioro hau ri devolution ni gutunywo ciringi bilioni 9. Development kana uthii wa nambere ni gukorwo utunyetwo ciringi bilioni 26. Bunge ni gutunywo ciringi bilioni 5 na CDF ni gutunywo hakuhi ciringi bilioni 6. Macio nimo maundu maria mutongoria wa bururi endekithitie makorwo magikwo thiini wa memorandum iria arakorirwo akihea bunge. Kiuria kiria turorania ni kana kwina njira ingi cia gwetherera mbeca icio handu ha guthie kunywa wanjiko thakame. Ndugathie kuraya turacokereria na atongoria aya thutha wa ihinda ritari coho. Nyitia muthiori mwiroreri ni tondu haria turorete ni hairu na ni haceke na no tuguhagera tondu kuringana na uria tukuronekana kwahota gukorwo gutari na njira ingi tondu haha niho tukiri. Thuraku good morning geitheka muno ni thengio muno ni gutikira kwirorera Kameme TV rucini ruru. Ni njitagwo Ndung'u wa mburu gwitu ni kuria Rari gicigo bunge kia Rari gicagi gitagwo Karatina Kiambu County. Turuaga na njohi kuu na ngudi na mateke twi haha na bwana wa njohi Eric, twina Zaki Kĩnuthia na twina mweshimiwa wa Ndaragwa, mweshimiwa Jeremiah Kioni. Haria tukinyite haha ri tugeretie gwetha njira ciothe cia kwehereria Wanjiku ruo ruria arenda kuingirio haha thiini wa ruo. No he maundu ndiuka ni ndirona iri lazy thinking thiini wa thirikari kana kuri andu angi marona uguo tondu ino ni njira ya gukuithia Wanjiku murigo. Already Wanjiku uri ukuite murigo muritu muno. No twacoka twarora mundu gwitwo Mwangi wa Kĩonjũri na Peter Munya na mundu gwitwo Matiang'i makari maria mathiaga na muri. Na ru ndirenda twaririe horo wa wastage thiini wa thirikari tondu ni gukoragwo na mbeca nyingi muno cihuthagirwo na njira iria tagiriire. Iyo ti njira imwe ingihuthika Zak kuringana nawe kugeria kuhuthahuthiria Wanjiku murigo uyu enaguo handu ha kumuongerera mirigo ingi. Kuri andu tukwamba kugweta haha ona ko ndikugweta maritwo na rangane kugweta ri andu aria matuikitie thina-ini uyu na ngwire kiura kingitura muno rungu rwa mai no gicirie gutire riwa riria ng'ombe irakwo ni ng'aragu tondu kio gitura mai-ini uguo giceraga ri kirakora nyeki gigacera kiura no mingwethe na ciihu iria ciikuria iganjori no kuhia irahianirio cikiruta rori meja na ri cihuhie no rikiura gikuria kireciria ici ingi ni ngegu muno nyamu ng'ombe na mburi ici guku ni ngegu muno nikio irahia no menye ng'ombe ndingigwa mai-ini ikehithe niguo. Senior economic advisor to the president acio ni ochiura wetu wata kunyitithia Senior economic advisor dasino rukomo. Senior economic advisor to the president, cabinet secretary for finance, treasury and something treasury go say go treasury the treasury mudu wethirwo central bank governor, mudu wethirwo PS kana principal secretary ministry yo na mudu na mudu uria umanajaga okoneta maruta ma budget controlling na ki nino ni turorete na gitikio ni kiatangathirwo last week gitigetirwo debt manager niguo turenda kwandika mundu wa kumanija mathire gutire gwathi ugo nginya micii itu ria turakomba ati ni mwana omwe ni oriroraga mathire haria makinyite aigage faido cia mathire akiroraga ni kutugukomba kana no tukwambiriria kuriha andu acio ri ni are misleading the president. Ni hau no uri kenjari uguo umuthi Cararuku juga president ri twamuthurire atuteithie na twamuthurire atongorie bururi na gutongoria bururi na atongoria ni augire wega ati mumenye andu aitu niyo na muona ngearia ni ndiraigwa ruo rwanyu na munjigwe no he kindu gitagwo short term pains for long term gain na nikio ndiroria abunge muingire umuthi cemba matagoretio ni wi ha tondu muti ugwagirora wi hakuhi na muthie muhitukie kanyamu kau na ihenya
na ndagwa mahitũkio nĩ kĩto gũtirĩ ndũngĩ mũngĩka you have no other alternative tondũ mwamĩrwo ndarĩ mũgũcokia bill ũyũ gwĩ president tondũ kũgũithia nĩ gũcokia kũrĩ we kuga rĩu rĩ ĩrĩa yarĩho nake amũcokerie tũgũtire tũkĩgucania nĩguo ona ngĩrehe zero rĩ maũndũ ma gũthiĩ matinĩtio koguo ngwenda kuga atĩrĩ andũ acio ti andũ innovative na ti andũ creative reke ngũrie kĩũria kĩmwe he mũndũ haha ũtararĩrio na no konwe thĩna witũ na mũndũ ũyũ arĩaga nĩ kĩmeria aikaragwo guonda ikaigĩrĩrwo sturu-inĩ no kũmeria no tũtiroria atĩrĩrĩ tondũ twatũra tũkũgayagĩra mbeca rĩ cithi yaku mũndũ wetirwo county government ĩndo ĩgatwara ihoro wa wastage na pilferage wastage and pilferage in government mbeca icio ciagwetwo rĩ 3 trillion budget itũ yothe rĩ 10% ya mbeca icio githĩ bilioni 300 mbeca icio irathiĩ county 300 more than 300 billion o mwaka 370 ni choka maybe 314 or something like that billion icio 300 ri ciathiĩ county kwa mũndũ ragia kĩũria magavana ri mũndũ na makari mũgwanja makari mau makuĩte andũ na mabeca na hĩndĩ mũndũ athiĩ gũtwara iria thukuru rĩkanyuo nĩ ciana kana kũronchi iria rĩkanyuo ahũthĩra mbeca nyingĩ na makari matravel maũndũ mathire maingĩ maikũrũkire kĩũria kĩa mbere Ndung'u tũgĩkũria governance prudent management of resources in the county kana igoti rĩrengo manyihanyiherio na acio ngĩgweta makayaga mbeca ciao inyihanyihio tondũ no kũra irora ĩtagwo tũiga are they stimulating projects mbeca cia iria county are they economy nĩ ndĩrakũra andũ arĩa maikaraga makaunti ta gwitũ Mũrang'a rĩ nĩ maiguaga mbeca iria tũtũmaga bilioni 7 kuma thirikari nene nĩ maracigua nĩ macionaga tarĩ ũgithie Kiambu rĩ wambĩrĩirie Kiambu road kana ũgerete wa Ieki rĩ nĩkĩ ũngĩona kĩa bilioni 300 nĩkĩ ũngĩona kĩa bilioni icio cianyu 10 mũheagwo 8 kana 9 nĩkĩ kĩroneka Wanjikũ nĩ okorokirĩte kuma harĩa ararĩ koguo tũnyihie ũndũ ũcio ũndũ wa mbere nĩ ũcio na twĩtĩkĩre na ambunge nao makimenagwo twĩtĩkĩre nĩ meka wega nĩ maraceheirwo ciao kwĩ mbeca icehetwo nyingĩ mũno bilioni 5 cia bunge na bilioni 3 cia CDF na nĩ metĩkĩra koguo mumenye mũndũ wothe ũkoraga bilioni ũmũthĩ agũkorwo akĩrega mbeca icio icehwo no wega tũmenye ũguo tondũ kũrĩa andũ mendete mĩago ya gũtinda magĩthiũrũrũka igũrũ na ndege na ta nyoni nĩguo nĩ wega tũkoigaga atĩrĩrĩ harĩa tũrĩ rĩ something must be done something must give way tondũ no nginya tũigue karuo kanini rĩ nĩ areheragwo igego nĩ rĩkũmunywo ukwenda rimunyo na furaithie kana wambe hurwo mithaiga wambe uthecwo ugone ndio no githecwo no kuigwa ruo koguo budget ino ya umuthiri kanyamo gaka ri ni cindano yathie kuhurwo mwiri kuria bunge niguo twambe tugonio niguo riri ruo ruo ungi tukeigwa ri tutikaroigwire ruo thi tondu tungia kuhitukia ni tukoigwa ruo ruingi kana niguo mweci ndio ni andu magikonya tube na furaithi a tax na horo cio ndio na kanyitwo ndeka puchu ni barabara uhuru highway koguo ndeto cio konya magona furaithi inyo muthie mututheca cindano ndatuma bunge tondu hihi gukiarie ringi abunge maingira umuthi ri mathie mutumude thindano twagona ri riu mamenyeruo tutikuigua koguo reke mahitukie manyite munene mbaru tutigagitũra tugucanagia haha let it happen he hindi Uhuru ari finance minister na kiria giki ni njuritie maita maingi muno he hindi Uhuru ari finance minister agĩũka na nyamu inyie ciangenetie muno na ndakenete muno augite austerity measures no nginya angĩkorwo mũkenya nĩ arenyitia mũthiũri ona thirikari onayo no nginya inyitie mũcibi twariganĩirwo na kiuga tukari ngari rigakiria 1 point kiuga ngari iria ciothe na nikio njugiria atiriri na ndirauga ati specifically andu nukuga ndirauga macieses matiangi angi mungicemania na matiangi mundu ndamenya kana ni Ruto kana matiangi muracemania nake koguo mundu acemania CS na Prado umenye ciro urathukia mbeca todi kwenda kwa ndaka cia Njohire onda kanini ngari cia Ruto na cia Uhuru cianyihire aria angi makingaingihia it is sad tondu rakora mundu na wambere wanyetigĩtĩrĩrĩ ngari yothe mundu wothe minister na PS na K na MD wa Parastato wacemania nao bara na ngari yetagwo Prado kana Mercedes E250 kana E350 kana E300 umenye cino urathukagia mbeca Wanjohi twariganĩirwo ni austerity measures ici cia thirikari na onake Uhuru atuĩka president akiuga kwanja we ambĩrĩirie na we mwenyewe nĩ mekwamba marengwo 20% ya salary yao na andũ arĩa othe makoragwo makĩhead parastatus undu ucio tutiirega kuigua na tutiamenyere kana no implementirwo kana ndo implementirwo no ni turenda gukuithia Wanjiku ni ngũgũtarĩria niki twagĩa weyathi twambie na economy ya harambe tugicoka tukioerera kindu getegwo nyayo philosophy kana nyayo philosophia tugicoka riu tukiingia dispensation ĩngĩ yaugire atiriri riu economy no ngia tugicokia na tugucokia na wira
twambĩrĩirie rĩu kũruta wĩra nĩgetha rĩu twĩke atĩa tũcokie bũrũri ũyũ harĩa wagĩrĩire tũgĩcoka rĩu tũgĩcoka handũ hangĩ tũkĩrwo kazi endelee wĩra ũthiĩ na mbere turute wĩra bũrũri ũthiĩ na mbere tũgĩcoka rĩu kuma hau tũkĩingĩra kũndũ kũngĩ gwĩtagwo rĩrĩ tũhoe mbeca ndiũĩ haya twatiganĩire ũruti wa wĩra tũkĩingĩra rĩu tũgĩtuĩka rĩu tũrĩtuĩkaga ahoi nĩguo gũtara twagũtarire na mecirĩrie ndirĩ ndanyita wega ũrĩa hau hathire no nĩ ũndũ ũngĩenda rĩu andũ marĩrĩrie ũtuĩke atĩ andũ moria atĩrĩrĩ nĩ ha twatigire kũruta wĩra gwĩtuĩka rĩu tũrĩtuĩka kĩrĩa ahoi warora nginya ũrĩa mwecimiwa kugaga ũhoro wa kĩrĩa foreign travels ici nĩ tũrerwo kwĩna foreign trips nyingĩ tũkĩrwo atĩrĩrĩ kwĩna maũndũ maingĩ mahĩtũkĩtio tũsainĩte agreements na mabũrũri maigana ũna kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ nĩ ĩra translate into what agreements icio ciothe cisainĩtwo nĩkĩ kĩrenja Kenya ĩragunĩka ta rĩu tũkĩrwo atĩrĩrĩ nĩ tũsainĩte kĩrĩa agreement na Madagascar kana nĩkũ ũkarigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ tũtwaraga kũu ta Kenya nĩ biacara ĩrĩkũ tũhũraga nao ati ingi kuri economy kwi kindu twitaga lack of focus tukoona tunayo ati tra focus na uteti muno tuka forget na injugite maita maige ona tunawe buru tra focus muno na uteti tuka forget ohoro wa gwaka bururi gwaka economy ya bururi na intufatie uyo gucokia hau kamweke no reke ngikwira atiriri Constitution 115, Article 115, subsection 2 of Constitution, if the President refers a bill back for reconsideration, Parliament may, following the appropriate measures, following the appropriate procedures under this part, amend the bill in light of the President's reservations, or pass the bill a second time without amendment. Nĩ wega mũno twambe athikĩrĩrie mambe mamenye maũndũ macio merĩ ũmũthĩ ũyũ parliament kwĩ ũndũ zaka kugĩte atĩ nĩtũgũcokia bill ĩgĩkatĩ ĩgĩgwithio gũcokia kwĩ mũnene no ĩgĩria amend I need to say it gũtirĩ kwa amend they can amend yes gũtirĩ kwa amend magi amend nĩ kũhĩtũkia yugĩte amend the bill in light of the President's reservations meaning that mweke ũrĩa mũtongoria augĩte mendekithia make mwĩkĩra okoti ũguo ĩrĩa twatarire mũnene ĩtuĩke watho ĩcokio icio nocio option iria ciho mũciĩ those are the only two options icio nĩcio options igĩrĩ harĩ ya gatatũ ona gatatũ no tũthiĩ twambĩrĩrie kwaria mũno mathaa mathire koguti ndutwe beka true nĩguo mĩta kũrĩa kũngĩ kugo tweka ũguo nĩtakuga atĩrĩrĩ maũndũ macio twambĩrĩrie kwaria tu gũtirĩ mũndũ ũrenda kuoneka agĩtua ũkire kwaria tu toguo andũ makuaga mũndũ ũgwĩtwo mbũrũ nĩ marenda kuona mbũrũ akĩaria ũngĩ auga mũndũ ũgwĩtwo njung'e nĩ njung'e wainaina na nĩ wajago mamenye atĩrĩrĩ nĩguo ũndũ wa mbere nĩ atĩ ona ambunge acio no mawe kwaria tondũ kũndũ kũrĩa nĩ kwaingĩhire andũ mũno mathaa ma kwaria ti andũ othe mangĩaria nĩ kwĩna andũ aingĩ mũno na nĩkĩo gũkũgĩa mweke na ndikwenda kũrĩra harĩa ũrauga nĩ gũkũgĩa mweke wa andũ gũkorwo na mbeca cia gũcaria arĩa angĩ tondũ matirĩ na ũndũ ũngĩ mangĩruta mbunge-rĩ matũmirwo kũu nĩ andũ marĩ channel agents cia andũ kũrũraga na ngiri icio 5-10 cia gũthiĩ gũthĩnia angĩ kũu cartels na nĩkĩo hatarĩ nganja andũ makiuga atĩ no nginya ũingĩ wa andũ aya ũrĩ nyihio twaga kũnyihia ithuĩ ciana citũ no ikanyihia kana ciana cia ciana citũ na nĩ igakorwo ikiona andũ mateciragia ũkiuga atĩrĩ hau ngũrĩhe atĩ thubu waingĩhia athirire no nginya ũrĩa no ngĩenda kuga atĩrĩrĩ ndiũĩ nĩ atĩ kwenda kuga a mũndũ gwĩtwo kĩrĩa kwenda kuga atĩrĩrĩ wa gatatũ nĩ atĩ tũngĩaga kũhĩtũkia twage gwĩka ũndũ twaranĩrie tu mathaa ũrĩa president araugĩte agatũma mbunge tuĩkaga watho correct which is what is going to be the most likely outcome rĩu no kũgucanie mbere ya hau njuge atĩrĩrĩ tũngĩaga kwĩtũkia barabara ĩrĩa ũnjĩrie njarie ũhoro wa Ndarago hanini barabara ĩrĩa tũrenda gwĩkĩrĩrwo Ndarago arami tũngĩaga gũthikĩrĩria president arauga onayo ndĩgwĩkĩrwo arami mbeca cia transformer gũtirĩ cia thitima gũtirĩ maũndũ maya mĩberethi ya maĩ gũtirĩ maũndũ maya mara hau mũthuri arauga tũthecwo cindano ya kũgonia tũcoke tũrute maũndũ marĩa twagire gwĩka nĩguo ũchumi ũkũre na tũcoke twĩre Rotich na andũ arĩa angĩ ambĩrĩrie gwĩciria nja ya
kuhura andu igoti o haha huthu na wamuthia ni atiriri niguo ture mwena wa king'otore kirio kuona mbeca cia M-Pesa ikihurwo igoti petrol kihurwo igoti ATM kihurwo igoti na data bundles ikihurwo igoti ni tondu wake nginya maitu uria retired wina miaka 90 onake hahurwo igoti hau no arari ha igoti ko maundu maria marakorwo magikwo ni andu aingire nimo marenda kuhurwo igoti niguo ithuothe aikaria bururi wa Kenya tukorwo tukiriha igoti ndronire TV ikiandikite legacy by force comment ya muthia ni ngiuga atiri ni ujochera ikiuga atiri ndungu o hanini ni wega muno ni tondu wa gutuhe kanya gaka na ngwenda kwira mundu etagwo Joe Moigosh ne dakinyi yende tukuri muheshimiwa ne mundu wa kuria Lwa Daragwa ndamukinyiria horo farafara ne kwirwo no horo turariria ri ni ndawikira Facebook ni ndungu tondire na thaa ni tucemanie kuria Facebook ni yakwa twariririe maundu mau na Facebook yakwa kwa itagwo Zaki Kĩnuthia na ni thengio muno mugitinde wega thank you riu ni ndo kwaria na andu itu ndikimenya riu ni ihinda ria kwaria na ambunge anyu koiko ni muwe ambunge anyu mumahurire thimu mumandikire text mwekere kindu itagwo pressure ati mathi umuthi gucirira macirira mao ni magututeithia ta Wanjiku riu ni rihoya riakwa kogo magothia kana na tuhoe mwathani etia anegere tuhoe mwathani anegere ambunge ituki ugi wa mwathani wa ututongoria njira-ini mahitukie kana magoithie kiuria wajoithia rora na kiuria na dikwenda explanation ida mheshimiwa kwenda tu kana sa bururi ni muharu bururi tu muharu okay no ni ugukienda hindi ciothe ri ni kumenyerera mahuthiro na mbeca uria iroka uka balance niguo thie na niguo twathie gwika niguo tutikahare ona ni thuria kana mu thank you bururi ni muharuria wewe kule ndagika ingi ithano ngi explanation thank you Wajohi asanteni sana atongoria ndo akoroka haya tuhure thimu kwi ayesimiwa aitu othe umuthe turenda kuona mbunge yurite ka tondu ni ndona meguthie marie ndio tweciria marikia kwaria marie makiriria nginya hiriria mathaa marithira thank you muno ni ndu wakoroka thuraku twetereire muno kuigua uria ambunge itu megukorwo magika no toguo Wajohi auga na nie ni ngwenda ku insist muno hau point ya Wajohi hurira mubunge waku thimu mwandikire SMS mubunge waku no ngorwo nduri na namba ni cikoragwo handu internet-ini no uthie ucione namba icio ciothe cia ambunge pigia mbunge wako simu mwandikire SMS mwire we uria urenda athie eke nigetha gwikinya thaa 8 gwikinya thinacara cia hwaini umuthi tukorwo tukimenya kana ni maratwiciria kana meciragia no ndukamake by the way kuharite ati nginya ambunge mararira 10,000 kioro